George Njenga ni muthuri ukoretwo ehotanĩire wira-ini wa gutuma migeka thiini wa itura ria Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu, wira uria akoretwo akiruta o kuma riria king'uki gia COVID-19 kiambiriirie guku bururi-ini, ona thengia wa gukorwo atari na uhoti wa guthii, kionereria ati wathe ndungigiria gukinyaniria iroto na meririria ma mundu. Wira uyu Njenga augite ni umuteithiriirie hari kwimathira uboco wa o muthenya, undu umwe na gwika maundu matiganite ma kugacirithia muturire wa family yake. Ni gukoretwo andu aingi na rumors na tugakorwo tunyararitwo muno ni kumenwo ni andu, na makauga atiriri andu aria me wathe matiwira mangihotera kwirutira. Nie ndi mundu wina wathe nyimite Edoret, ni nyendete kwita nditaga Njenga wa njeri. Njenga wa njeri ni ndi mwana uteroragira mundu wao. Athiete na mbere na gututariria uria ambiriirie biacara ino thutha wake kuhinyiririka kimbeca, na hau akiheo riciria ria gutuma migeka, akiuga ni undu waiyukirio na moko meri ni aikari a mwena wa Eldoret na kuguciriria maitho ma aguri na njira nene. Ngicamania na muthuri akibundithia atumia wira wa gutuma na mati na ikonia, wira ucio ngiona wi muthaka na ukingenia, na kuona wa maitho ti wa ruthiomi. Turona kiria Njenga abataraga wira-ini uyu ni cindano, uthi na makunia, kionereria ati endia migeka ni ataraga baita ya kiguni. Tutikoragwo tuimitwo kila kindu, tukoragwo tuhetwo uge mundu atunywo pati ya mwiri, Ngai ni amurathimaga na hakiri ingi ingihota guteithia family yake. Oho Njenga ni ambiriirie guthomithia andu angi wira uyu iri ta njira ya kumahotithia kwiyandika mawira ithenya-ini ria kuringaringa mirango ya mawabici, magietha mieke ya kwandikwo iria ikoretwo ikunderete. Ngani anjitire akinjira oke njuke andute gutuma mati, na riria ndokire ni andutire aduta ngimenya gutuma. Athiete na mbere na gutara mbeu njithi hamwe na andu aria mari na mawathe gwetha kaundu mangika na makiria wira ta uyu wake uria utarathukangia maria maturigiceirie, akiuga gutire mundu utari kiheo kia mwanya. Wathe ti kwiremwo, tondu no ukorwo wina wathe, no ukorwo wina ugi thiini wa muciarire waku. Tondu riu nie guhana nie hatire mundu ndeithagio ni hakiri ciakwa, tondu na riria gutuma nguruta wira wakwa tondu ndiroreirie uguo gituma ngiruta wira wakwa uguo ndikoragwo ndi na guoya kana thoni. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.